Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terrazzo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo Ruiru Bypass Kamakis pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 000. Express Terrazzo Center Bypass. You dream it, we fix it. Mũrori wa Barũthi wa Thayũ TV, ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ gũcagũra gũtwĩrorera rũcinĩ rũrũ kana hwaĩ-inĩ ũyũ kana mĩarahũko ĩno na kana ũtukũ ũyũ kũringana na harĩa ũratwamũkĩra ũrĩ. Tũgacokia ngatho nĩ gũtwenda na gũkoragwo ũrĩ ho nĩ ũndũ witũ mathaa mothe. Amũkĩra ngatho nyingĩ mũno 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 makĩria na ngwĩre ũgucagucie njũng'wa nĩgetha twaranĩria. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Reverend Maina wa OTC, tũkorwo tũkĩrora maũndũ maingĩ mũno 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 makĩria, na o ta ũrĩa ũĩ maũndũ marĩa twaragia haha na tũtigatiga kũmaria, na tũtiboeka nĩ kũmaria, tũtiĩnoga nĩ kũmaria, tondũ bũrũri ũyũ nĩ witũ na tũtirĩ na ũngĩ, na gũkũ nĩkuo tũgũtũra. Ũguo nĩ ũtega matũ maku nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya maũndũ marĩa tũgũkorwo tũgĩcira haha. Tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center. Nĩ wega gũkũririkania ũguo, aya nĩ ekĩri ngũthi a terrazzo thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, na gũtirĩ handũ matangĩũka gwĩkĩra terrazzo. Kũngĩkorwo wĩna site yaku ĩrathiĩ na mbere na no wende moke magwĩkĩrĩre terrazzo, hihi nĩ mũkawa ũraka, kana hihi ona nĩ bengi, apartment, no korwo nĩ kanitha ũraka, no korwo nĩ go down, kana nĩ cukuru, kana nĩ petrol station, ona kana nĩ mũciĩ waku wa gũikara, no ngwĩre ũtigĩrĩre nĩ waria na andũ aya megwĩtwo Express Terrazzo Center. Makoragwo harĩa Eastern Bypass ĩrĩa ya Kamakis, handũ hegwĩtwo Karugũrũ, mita kĩndũ 200 kuma RFH Hospital. Nĩ wega kũmarĩria na thimũ, mahũrĩre, mete, mere moke site-inĩ yaku, moe ithimi nĩgetha mambĩrĩrie gũkũrutĩra wĩra ũcio. Na gũtirĩ gĩcigo gĩ Kenya matarĩ maraingĩra. Ngwĩciria rĩu kaũntĩ ĩrĩa hihi mangĩkorwo mataingĩrĩte no anga kũrĩa Wajir na maybe Turkana, kaũntĩ icio ciĩna kũu North Eastern, no gũkũ kũingĩ kaũntĩ cia Gĩthumo wa Busia, kũu guothe nĩ marĩkĩtie kũingĩra, kũrĩa Isiolo, kũrĩa mwena wa Kilifi, kũrĩa mwena wa Taita Taveta. Na tũgacokia ngatho mũno mũno makĩria ona nĩ arĩa maratũheire thoko ĩrakwo kũrĩa mwena wa Busia ya county government. Asanteni sana nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa mũrakĩruta ona kũu, ngatho nyingĩ mũno mũno makĩria. Koguo Express Terrazzo Center nĩ mathiĩte na mbere na kũgemia manyũmba ma andũ, na to gũkũ Nairobi, nĩ nginya bũrũri wothe handũ warũma. Na koguo angĩkorwo no wende gwĩkĩrĩrwo terrazzo, ngwenda ũcagũre andũ arĩa kuma kũrĩ gwa Express Terrazzo Center, na nĩgetha makũrutĩre wĩra na kĩhinyo, makũrutĩre wĩra mũthaka na makũrutĩre wĩra durable, tondũ kĩu nĩkĩo kĩndũ gĩa bata mũno makĩria. Ngũkũnengera namba ciao nĩgetha ũmahũrĩre thimũ. Namba nĩ 07 98333000, 0798 333 000. Mahũrĩre thimũ na ũkĩmera makũhe discount. Waigua ũmere waigua gũkũ gwa Bũrũri wa Thayũ TV, no mere makũnengererie discount ĩrĩa ĩkwagĩrĩire, 0798 333 000, kana ũkĩmacera harĩa Eastern Bypass ĩrĩa ya Kamakis, na nĩgetha mambĩrĩrie kũruta wĩra waku immediately, ũgĩkorwo wĩ diaspora kana wĩ Kenya. Wĩra ũcio wothe nĩ marakũrutĩra ona ũtarĩ hakuhĩ. Kĩrĩa ũgwĩka no kwaria nao wega nĩgetha matigĩrĩre nginya ithimi na ndũ ciothe iria maraheo nĩ foreman kũrĩa site ciothe nĩ ma clarify na nĩ ma verify, na nĩgetha wĩra ũcio ũkorwo ũrĩ mũhũthũ harĩ we, tondũ andũ aingĩ manakungio wara makĩrutĩrwo mawĩra nĩ ũndũ wa gũkorwo andũ arĩa matigĩte site-inĩ ti ehokeku. Rĩu niĩ andũ arĩa me kũrĩa site angĩkorwo nĩ ũramekũa we twĩhoke, tondũ wĩra ũcio nĩ tũgũkũrutĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ndĩkĩrĩrie na kũrĩa mwena wa Sagana, harĩa gatagatĩ ga Sagana na Makutano ndĩna mũgũnda ndĩrendia wa kambuni ya Golden Dreams Lands and Properties Limited, na ndigĩtie mburoti ithatũ peke yake iria kũngĩkinya nĩ ũgũcienda. Igĩrĩ cia hamwe no ũcioe na nĩ cia kona, na koguo ona wacioya cigĩre barabara ĩyo ndũgũtinda ũkĩmĩbatara mũno, onayo nĩ kũrĩma ũkũrĩma tondũ ĩgũkĩrigia ĩ yaku. Na mburoti icio tũrendia cash 650,000, ũrĩhe na mweri ũmwe, installment ya mĩeri 3 ũrĩhe 700,000, na installment ya mĩeri 6 ũrĩhe 750,000. Nĩ ndagĩka 2 kuma highway ĩno ya gũthiĩ Nyĩrĩ. Kuma Makutano gũthiĩ hau nĩ around 5 minutes, no kuma highway-inĩ 2 minutes kũingĩra. Thitima irĩ hau, maĩ me hau, na nĩ kũirigĩre na gũgekĩrwo beacon na title nĩ inclusive. Kĩrĩa ũgwĩka nĩ kuoya namba ĩno yakwa, warie na niĩ ngũikĩrie mabu ũkĩoya icio itigarĩte. 0798 008 008, 0798 008 008. Na kũrĩa gũkũraga mbembe, nĩ gũkũraga nyanya, gũgakũra sorghum, gũgakũra indo ciothe iria ikũraga na hau hanyu mũgũnda na hau hanyu gĩcagi. Haha nĩ handũ hega mũno makĩria kwĩ mũndũ ũkwenda gwaka mũciĩ wake wa gũikara ona kana kũrĩma. Ona no wake mũciĩ na wĩikare at the same time, kana no ũrĩme at the same time. Rĩu we no gwĩbanga. 0798 008 008 nĩgetha twaranie. Itigarĩte o ithatũ peke yake, na tũrarugũrire project ĩyo a week ago, so you can imagine ũrĩa ciagĩthiĩ. Nĩ kuga nĩ handũ hega. Mahinda mega ngorwo ngĩkaribisha ndungata ya Ngai Reverend Maina wa OTC gũkũ studio citũ cia Barũthi wa Thayũ TV. Karibu sana, ndungata ya Ngai. Thengiũ mũno. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nyambe ngeithie mwĩroreri witũ, njuge nĩ ndakũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani, o mũndũ o harĩa arĩ, na njuge nĩ ndĩmwendete mũno nĩ tondũ wa Ngai. Na nĩ njuge nĩ ngoretwo ndĩ na thayũ kuma kwĩrĩgana na poleni sana. Nĩ njũĩ twaikara wiki nĩ ĩmwe kana nĩ 2 tũtokĩte haha. Nĩ 2. Nĩ 2. No maũndũ gũgĩkorwo me maingĩ ũguo, na rĩmwe nĩ twendaga gũikara ũguo, ũkamba ũgathikĩrĩria mũgambo wa Ngai ũrĩa ũrakwĩra, na ũkaũthuthuria, ũkarĩmĩra wega, nĩgetha rĩrĩa watua kwaria ũkaria kĩndũ gĩkũiguĩkana na kĩndũ gĩgũtũma andũ manyite ũrauga atĩa. Ndĩkiuge Ngai amũrathime, na nĩndakena nĩ gũka gũkũ na njoke ngũmenyithie ũrĩa nyonekanaga. Na haha ngwetaga, ndaigire ngwetage kĩambĩrĩria-inĩ nĩ tondũ wa andũ makoragwo homa atĩ ũtũraga ũtũthikagĩrĩria mwaka mũgima na ũngĩ, na ũkahũra thimũ ũkanjũria atĩrĩrĩ, tũkaria na thimũ, ũgacoka ũkanjũria nyonekanaga atĩa. Ndarĩria ũndũ ũcio nĩ ũmakagia mũno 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 mũno, na nĩ tondũ wa ũrĩa ngoragwo na andũ aingĩ, hũthagĩria maũndũ, thikagĩrĩria video ĩkarĩka. Kũnjũria ũrĩa nyonekaga, na nĩ ũranjĩra atĩ nĩ ngũthikagĩrĩria na ngũbuataga mũno, na ndũrĩ wamenya. Koguo ndarĩkagĩrĩria kĩhunjio. Ĩĩ, koguo ndũmenyaga kanitha harĩa ĩkoragwo taũni, na ndũmenyaga ũrĩa nyonekanaga. Rĩu gĩthikĩrĩrie wega. Mũthenya wa Sunday ngoragwo harĩa taũni OTC, harĩa petrol station ya Toto nĩho tũkoragwo. Kanitha ũcio ũkoragwo na hema nene, hau nĩho tũkoragwo mũthenya wa Sunday, na nĩ twendete andũ othe ũka tũthome hamwe nawe, na nĩ ngenaga nginya nĩ ageni arĩa mũtũceragĩra, mũkanyonia ũrĩa ndĩmwendete. O toguo ndĩmũhoyagĩra, nĩ mũnyonagia atĩ nĩ mũnyendete na mũkanguhĩrĩria na mũgoka mũgekĩra kĩgongona riri. Ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga ngene. Naguo mũthenya wa Wednesday na mũthenya wa Friday ngoragwo kũrĩa bypass ya Rwai, na tũrĩ o bypass, ndũgũkinya Rwai, koguo wĩ harĩa Kamakis, ũkuoya ngari cia gũka na Rwai, wĩre conductor akũige stage ĩtagwo Samata. Ũngĩriganĩrwo nĩ Samata, mwĩre harĩa rũĩ rwa Nairobi rũhĩtũkĩire. Stage ĩyo ũkũigwo, warora na thutha waku nĩ ũkuona kĩbaũ kĩnene mũno kĩna mbica yakwa. Kabara kau kaingĩrĩte, ona nĩ ũrona kanitha wĩ harĩa mbere mũraihu wa ngoroba. Kũu nĩkuo tũkoragwo mũthenya wa Wednesday na Friday. Rĩu ndũkanorie ũguo rĩngĩ. Haya, naguo ũngĩkorwo umĩte na Coka Kamuru, ũgũka kinya bypass ya Rwai, woe tũkari twa kwambata na Kamakis, na ũngĩremwo nĩ kuoya ngari, nĩ hathiagwo magũrũ tondũ nĩ stage ĩmwe. Woya tũkari tũu ũmere makũige stage ĩtagwo Samata. Umĩte na Kangundo Road waigwo stage ĩtagwo Samata, ũgũkĩra bara cierĩ. Kanitha ĩrĩa ũrona mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa bara straight, hau nĩho tũkoragwo. Ũke tũtungate na Ngai nĩ egũkũrathima na tũigue ũrĩa Ngai ekwaria. Na njoke njĩre andũ angĩ, njuge ũndũ ũngĩ barũthi, niĩ nditungatagĩra thimũ-inĩ. Ta rĩu he mũndũ ũrahũrĩire thimũ aranjĩra kaũndũ ndĩraigua ngoro yakwa yainama mũno. Atĩ ndĩraiguire nĩ wĩraga andũ maũndũ mao ĩ ta njĩra ona niĩ njigue ũndũ ũcio ndaigua wahinyĩrĩria mũno yani nĩ ta Ngai ũyũ akoragwo etereire we wĩke ũrĩa wothe ũkwenda acoke ũigue egũkwĩra atĩa nĩ weka wega kana nĩ weka ũru mũndũ ona nĩ ambaga gwĩtambũrũkia ngakũmenya ũkanjĩra no nyende tũhoe rĩmwe andũ nĩ mokaga gwĩtia huduma tarĩ tarĩ gũ command na ũndũ ũcio ndiguaga wĩ mwega onokorwo ndirakaraga Na angĩ makaga gĩtĩo, mũndũ akahũra thimũ agakwĩra Maina wĩ kũ? Wĩ obici njũke? Maina hĩ! Ona ũngĩkĩremwo kũnjĩta Reverend Maina kana Prophet rĩ, njĩta ithe wa Mũthoni. Tondũ rĩngĩ no ũkĩremwo tokorwo rĩngĩ nĩ ũremagwo gwĩta mũtungatĩri wanyu na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na nĩ kũrĩ andũ angĩ me matharaũ, mũtungatĩri wao ndamwĩtaga ũguo, no we aragwĩta na kĩnyũrũri na kĩhũthio. He tu gĩtĩo kĩu kĩa maguta macio Ngai anjitĩrĩirie. Tondũ ũngĩũka kanitha-inĩ ũnjĩte kiugo ta kĩu, ndamenya kwĩna andũ akũrũ a cũcũ manjĩtaga mũtungatĩri baba wakwa wa kĩroho, ngoro ciao no ciname mũno. Koguo hau nĩ twatheria na nĩ ndĩmwendete. Na gũtirĩ mũndũ ona ũrĩ wahĩtia ngamũkũma, nĩ ndĩmũthikagĩrĩria no tũgerie gũcenjia. Ũndũ ũcio ũngĩ barũthi nguga nĩ atĩ Kĩgongona kĩrĩa tũraka kũrĩa bypass ya Rwai, ndĩmũcokerie ngatho tondũ ũrĩa tũthiĩte tũgũrĩte itĩ na rĩu nĩ nguga atĩ tũtigĩtie itĩ igana rĩrĩ Rĩmwe. 100. Na nĩ njũĩ nĩ tũthikagĩrĩrio nĩ andũ aingĩ mũno. Nĩ ndakwĩhoya ngũrĩra gĩtĩ kĩmwe. Onokorwo nĩ wagũrĩte njehereria kamũrigo gaka. Na tũraiga itĩ 100 rĩ, wiki ĩno ĩkiuga nĩ gũthira nĩ tũgũkorwo twarĩkia angĩkorwo wĩ mũcagũre kũngũrithia gĩtĩ kĩu na nĩ ndakwĩhoya ndĩnyihĩtie mũno onawe ũngĩhota gũtũgũrĩra ciothe Ngai nĩ egũkũrathima gĩtĩ kĩmwe nĩ 3500 njoke njuge nĩ tũrekĩrire date ya kũhingũra kĩgongona na tũrekĩrire mweri 27 mweri wa kenda mwaka ũyũ Na nĩ ndĩrakwĩhoya mũno, andũ arĩa othe mwanatwakithia kĩgongona ũkaruta ciringi yaku, nĩ ndĩrakwĩhoya mũthenya ũcio ũgetĩkĩra gũka wĩgwatĩre kĩrathimo gĩa kĩgongona kĩerũ na mũthenya wa mbere kĩgongona kĩu ũgĩkambĩrĩria, tondũ nĩ kũrĩ ciugo tũkagweta cia kĩrathimo na ũrĩa Ngai augĩte akarathima andũ. Koguo rĩu mũthenya ũcio nĩ tũgoka kũririkania Ngai atĩ nĩ kũrĩ maũndũ werĩire andũ we na mũrimũ ũrĩa wĩnaguo na mathĩna maku na ũrĩa ũrenda Ngai agwĩkĩre ona we wĩna thayũ ona we ũrenda gũka gũcokeria Ngai waku ngatho mũthenya ũcio ũgoka na nĩ ngakena mũno mweri 27 wa kenda mwaka ũyũ na gũgakorwo gwĩ Saturday Ĩĩ, tũronire twĩkĩre Saturday Ah. nĩguo mũthenya ũrĩa tũronire arĩ mwega Actually nĩ guo mũthenya ũrĩa mwega mũno Ĩĩ. andũ aingĩ matirĩ wĩra Ĩĩ. na andũ aingĩ matirĩ kanitha kũrĩa mathomaga nĩguo Na nĩ tũrahoya mũtũhoere Ngai mũno mũthenya ũcio ũkagĩrĩra o ta ũrĩa naniĩ ndĩmũhoyagĩra. Andũ arĩa mwĩ mabũrũri ma kũnene ndamwĩhoya na gĩtĩo okorwo ndũkahota gũka tondũ kwĩna andũ manjĩrĩte nĩ magoka, okorwo ndũkahota gũka na wanatwakithia kĩgongona tigĩrĩra nĩ watũma mũndũ ũmwe arũgame ithenya rĩa bamĩrĩ yaku kana bamĩrĩ yanyu kana ciana ciaku, ĩtĩkĩra gũkamatũma mũthenya ũcio na nĩ tũgakena mũno na njuge Ngai amũrathime na nĩ njũĩ nĩ mũkũndeithia kũrĩkia itĩ icio tondũ niĩ wiki ĩno yathira barũthi niĩ ona itĩ ciakorwo itarĩkĩte niĩ next week ndikwaria ũhoro wa itĩ rĩngĩ tondũ nĩ twarĩtie no andũ aya nĩ marutĩte wĩra mũnene mũno tondũ itĩ 1500 ti itĩ nini nĩ tũhũthĩrĩte o mbia biũ koguo Ngai amũrathime na amwĩke wega na nĩ ndĩmwendete mũno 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 kũu kũngĩ rĩ Tũgũthiĩ tũthondekete o kahora o kahora kahora kamũiria ndĩti ĩyo ĩkinye. Rĩu niĩ ndirĩ na ũru mũndũ wa Ngai na ngoretwo ndĩ mwega. Na nĩ ngwenda kwaria o kiugo kĩa Ngai kĩnini na itanaria kiugo kĩa Ngai he ciugo ngũgweta na ciugo ici ti ndũmĩrĩri na ti ũnabii hau Ngai ndanjarĩirie. Ĩĩ no wega kuga harĩa atakwarĩirie. Ĩĩ. Ĩĩ. Tondũ- Ũguo ti ndũmĩrĩri na hau ndakwarĩirie. Ĩĩ ndanjarĩirie na haha ndaria ta mũtungatĩri Ũhetwo mamlaka nĩ Ngai ma kwarĩria bũrũri na gũtungatĩra andũ. Ngacoka ngaheo watho nĩ thirikari ta mũtungatĩri, ngaheo certificate atĩ ĩno nĩ ndungata nĩ mwĩtĩkĩrie kwarĩria bũrũri na kũhunjĩria andũ na kũhunjia thayũ. Njuge atĩrĩrĩ, he ciugo ndĩraiguire ciario nĩ andũ erĩ waheshimiwa, na niĩ ndĩ ta mũtungatĩri na ta mũciari na ta mũtungatĩri o wa bũrũri, ciugo icio ndinaigua ciangenia, iraririo nĩ mheshimiwa ũgwĩtwo Kimani Ichung'wa, mheshimiwa Kimani Ichung'wa, nĩ tondũ wa ũrĩa arokĩrĩire mũtumia wa Rigathĩ wa Gachagua. Na ona korwo manakorwo mena mbara na Gachagua na rũmena rwao na ũrĩa mekanaga, hau eta mũtongoria ndanagweta ciugo njega njega. Ciugo icio itirĩ na gĩtĩo thĩinĩ wa bũrũri na kũrĩ andũ. Mũtumia ũcio, mũthuri ũcio ena ciana na ena ciana cia ciana. Rĩrĩa ũkũgweta maũndũ ta mau atĩ mũtumia wa Pastor Dorcas atĩ nĩwe wathaga Gachagua na nĩ akoragwo na mũthuri ũngĩ, maũndũ ta mau ti ma kũgweta public-inĩ. Ona kaba ũngĩrahũrire Rigathĩ Gachagua mwĩrane maũndũ macio, tondũ nĩ mũkũhota ona gũkũnjanĩra ngundi inyuĩ inyuerĩ, no rĩu ũrahũra mũtumia. Ciugo icio ti njega, tondũ onawe korwo nĩ Rigathĩ arakwĩrire ciugo ta icio, ndĩ na ma ndũngĩrakenire, no ũngĩranegena na gũkũ nĩ arakũrumire, nĩ arakũrumire. Koguo ti njega, na no wega ũkĩgweta maũndũ ta macio rĩ, tondũ ũrakĩaria ũgĩetha sympathy rĩ, ngwĩre atĩrĩrĩ, tondũ mũthamaki nĩ aretĩte atungatĩri State House rĩ, ta rĩu Rigathĩ angiuga ona atungatĩri acio marokĩte, mũtumia wa president nake nĩ harĩ bishop ũmwe ũrarĩ hau me ndũgũ rĩ, Kĩmani angĩarĩtie mũno akĩrumanaga. Koguo rĩ, ona ũcio no ũngĩramwĩrire atungatĩri acio marokĩte rĩ, ona hau no hakĩrĩ kĩ. Koguo ndũneka wega na nĩ ngwendete na niĩ ndirĩ ndakũmena, niĩ nĩ ndũmĩrĩri heanaga. Na ĩno no, maya no maũndũ mamwe ma marĩa ndanaria atĩ Ngai nĩ agakũhe ka pride ga kũingata andũ anyu, kũmahinyĩrĩria na kũmokĩrĩra. Koguo no ka pride ũragĩire ndiru na Rigathĩ ta mũndũ mũng'ethanĩre nake ũtekũingĩria mũtumia kana ciana ciake. Ũndũ ũcio ũngĩ ngũgweta nĩ atĩ nake mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Kimani Ngunjiri, nake hĩndĩ ĩrĩa ararĩ Inooro nĩ aroririo kĩũria, ndiũĩ kana nĩ Wawerũ wa Nyambura kana nũ, araremwo gũcokia rĩrĩa aroririo ũhoro wa mwana ũyũ wa mĩaka 12 ũrakuĩrĩire nyũmba, kana nĩ mũciari wake ũtaramũtarĩte wega. Ndanacokia ta mũheshimiwa. Ona aracokia ta mũciari. Ĩĩ, na ndanacokia ta mũciari, ona ndanacokia ta mũkenya. Acokirie ta mũndũ kinya ũtaraigua gĩkũyũ. Tagwo ignorant. Ĩĩ, nĩwona nĩ ũracokirie ũru mũno atĩ ti hĩndĩ ciana ciambĩrĩria gũkua. Koguo rĩ, no ũkenerere ciana igĩkua, no we ciaku rĩ, ndũngĩenda ikue. Na ngwĩciria arakenereirie ũndũ ũcio tondũ rĩrĩ, mwana ũcio gũgĩkua, tondũ onake rĩrĩa arathire mũndũ rĩ, gũtirĩ kũndũ atwarirwo. Koguo rĩ, kũraga harĩa ũrĩ, ũcio ti thĩna. Hau ndaria ta mũtungatĩri, na ĩyo ti ndũmĩrĩri. Koguo ndũneka wega. Kimani, Mheshimiwa Kimani Ngunjiri. Ndũĩ kinya wanahũrĩra thimũ na ũkanjĩra ũhoro ũrĩa njaragia nĩ mwega na tũthiĩ na mbere. No ndũnaria ta mũciari na niĩ ndirĩ ndagũkĩrĩra na ndirĩ ndakũruma, no ndũnaria ta mũciari. Na nĩ wega onawe Kimani ũgĩe na mũsimamo. Ti mweri ũmwe ũrarĩrĩria aya, mweri ũyũ ũngĩ wĩna gũkũ, ũyũ ũngĩ wĩ wika, ũrĩa ũngĩ hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ warumaga kinya Uhuru kinya ũkarĩraga. Koguo rĩ, ndũrĩ na mũsimamo na nĩ ũkwenda ũgĩe na mũsimamo nĩgetha bũrũri, maũndũ marĩa tũraria matige gũthũkia bũrũri. Ciugo icio nĩcio nyuma nacio, na ĩyo ti ndũmĩrĩri. Na makinyĩrwo nĩ ũhoro ũcio, na ndinaria atĩ ndĩna guoya kana kĩ, ndaria ciugo cia ma, na ndaria ndĩmendete ta wa Kenya itarĩ na ũru nao. Rĩu nĩ ngwenda tũthiĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩkĩo ndaigua kwenda kwamba kwaria kiugo kĩnini, nĩgetha ndarĩkia kiugo gĩkĩ rĩ, nĩ ndĩrenda kwĩra andũ aya president ũrĩa Ngai amahete 2027, onokorwo matikũmwenda rĩ, nĩwe ũthurĩtwo nĩ Ngai, na marega kũmũthura we rĩ, nĩ makona 2027 ũrĩa gũgaikara. Nĩ ngũka gũtarĩria no ũndirikanie tũkĩrĩkia harĩa, ona ti tũkĩrĩkia, ona no ngwetere oro haha ũguo tũgĩthiĩ na mbere. Ngwenda ũhumbũrĩrie ibuku rĩa Samueli wa mbere, Samueli wa mbere 24 nĩho ngwenda twambe tũthome, na nĩ ngũmwĩra nũ, na nĩ njũĩ ngũmwĩra o ta ũrĩa ndamwĩrire hĩndĩ ya Uhuru Muigai wa Kenyatta, tigai kũmũruma nĩ tũkarĩra. Ona rĩu ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, mũthamaki ũrĩa mũrenda, ũcio mwĩthurĩire, mũkarĩra, mũgacaya, nĩ mũkaugaga kwĩ mũkũrinũ warĩtie. Na ũndũ njaragia, Ũndũ wahinga nĩguo mugaga nĩ twerĩtwo, na hĩndĩ ĩyo ũkĩhinga mwĩ thĩna-inĩ. Eh, ngwenda tũrutie hau kamũraini ga kerĩ twambe tũigue ũhoro wa andũ erĩ, mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ rĩrĩa arĩ mũthamaki na mũndũ ũgwĩtwo Daudi. Nĩ matwaranire mũno na magĩcukumana mũno kĩmaũndũ nĩ tondũ eh, mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ arĩ mũthamaki nake mũndũ ũgwĩtwo Daudi rĩ arĩ o mũndũ wa kawaida na Ngai no acokire akĩmwamũra na agĩtuĩka mũthamaki. No nĩ atĩrĩrĩ, ona Saũlũ akĩrĩ o mũndũ wa kawaida, nĩ Ngai wamũtuĩte mũthamaki. No nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Daudi ũthamaki-inĩ wa Saũlũ rĩ, Daudi nĩ agĩire na ngumo nene mũno. No ta ũrĩa twĩna ũthamaki wa Ruto na, wa, na, na Rigathi. No Rigathi rĩ, nĩ arekĩrĩrwo mũno nake mũthamaki ngoro yake ĩkainama rĩrĩa arona mũndũ ũtarĩ president nĩwe ũrekĩrĩrwo mũno gũkĩra niĩ na nĩ niĩ mũthamaki wa bũrũri. Na maũndũ marĩa me Bibilia-inĩ nĩ mathiaga mecokerete. No Daudi rĩ, agĩkorwo ona agĩka ona ekĩrĩirwo rĩ, nĩ ekire maũndũ etigĩrĩte roho wa Ngai. Nĩ endire kũnyiha harĩ Ngai na akĩenda gwĩka maũndũ kũringana na ũrĩa Ngai aramũteithia. Ndekire ta mũndũ. Ndekire kũringana na ũrĩa eragwo nĩ thigari ciake. Ndekire kũringana na ũrĩa angĩerirwo nĩ mũtumia kana andũ arĩa mamũkuhĩrĩirie. No Daudi ekire maũndũ kũringana na ũrĩa aiguithĩkaga thĩinĩ wake, Ngai akĩmũteithia. Na kĩrĩa kĩna thĩna thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ, ithuĩ tũreka maũndũ tũtegwĩtigĩra Ngai. Tũreka maũndũ ona tũkeruta level-inĩ ya mũciari. No no ũkorwo ũtarĩ mũhonoku barũthi, no maũndũ marĩa ũraria na ũreka rĩ, nĩ ũrahe mĩaka yaku gĩtĩo, kana ũkaria ta mũciari mũkindĩrĩku. Rĩu nĩ ũrakora mwana na mũciari ithuothe tũtirĩ na rika, ithuothe twĩ level-inĩ ĩmwe. No ũkorwo tweka maũndũ twĩtigĩrĩte Ngai, bũrũri no ũhone. Korwo mũthamaki athamaka etigĩrĩte Ngai no kũhone. Rigathi wa Gachagua akorwo eka maũndũ etigĩrĩte Ngai gũtingĩgĩa mbara. Raila taguo, Kalonzo taguo, Gen Z taguo, aciari taguo, ona ithuĩ atungatĩri rĩ, twĩke maũndũ twĩtigĩrĩte Ngai. No rĩu rĩ, tũreka maũndũ o mũndũ arenda aretha sympathy. Eh? No no either nĩ gĩkuũ ũretha sympathy nakĩo, mũtungatĩri akua sympathy nakĩo, kwagĩa kaũndũ ka maandamano ũretha sympathy nako. No nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kinya rĩ tũgũtũra na maithori? Nĩ kinya rĩ tũgũtũra tũcayaga? Na nĩkĩo ndĩrenda kwarĩria andũ aitũ, narĩ korwo twagĩa ngoro ta ya Daudi. Daudi etĩkĩrire kũgwa guoko-inĩ kwa Ngai, na haha nĩho kinya Daudi erĩtwo atĩrĩrĩ, acagũre maũndũ matatũ marĩa ekwenda kũhũrwo namo nĩ Ngai. No Daudi akiuga atĩrĩ, ndikwenda kũhũrwo na mũrimũ ĩ, na ndikwenda kũhũrwo na ng'aragu ĩ, ona ndikwenda kũhũrwo na kĩ, erirwo na kũhũrwo na iboko, tondũ nĩ maũndũ matatũ erĩtwo acagũre. No thĩinĩ wa maũndũ macio mothe rĩ, Daudi akĩra Ngai atĩrĩrĩ, niĩ Thĩinĩ wa maũndũ macio mothe no njage gũcagũra ũndũ o na ũmwe. No akĩra Ngai atĩrĩrĩ, niĩ ngwenda kũgwa moko-inĩ maku, tondũ guoko-inĩ kwa Ngai rĩ, nĩ kũrĩ tha. Maũndũ marĩa tũreka rĩ, nĩ tũreka tũgwĩte moko-inĩ ma Ngai. We ũrahinyĩrĩria, ũrahinyĩrĩria mũrũ wa nyũkwa, ũrahinyĩrĩria mwarĩ wa nyũkwa, we ũrahinyĩrĩria kinya mũciari waku e muoyo, nĩ ũreka maũndũ macio wĩtigĩrĩte Ngai, ko ũtangĩtĩkĩra kũgwa moko-inĩ ma Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa ũraria, hĩndĩ ĩrĩa ũreka, hĩndĩ ĩrĩa ũreciria, ĩka maũndũ ũiyũrĩtwo nĩ wega wa Ngai. Na maũndũ maya barũthi rĩ, na nĩ ngwenda twaranĩrie nawe haha rĩ, haha erirwo athure maũndũ matatũ rĩ, ũmũthĩ ũyũ rĩ, na ithuĩ twerirwo nĩ mũthamaki ũrĩa wĩkuo tũthure maũndũ maigana? Matatũ. Maũndũ matatũ: gũthiĩ njera, kana gũkua, kana gũthama Kenya. Nĩ ngwenda gũkũririkania itanakwĩra mũthamaki ũrĩa mũthure nĩ Ngai, nĩ ngwenda gũkwĩra mũgambo wothe mwarie ndũkuaga, ũtũraga rĩera-inĩ, no ũrathamaka. Ciugo icio ciaririo nĩ ta ũrĩa mũciari aria kiugo, kiugo kĩu gĩtũraga kinya rĩrĩa mũkenjera ũhoro ũcio, mũthiĩ kwĩ mũciari augũko, tondũ rĩrĩa agakua Mũgambo ũcio nĩ kũgĩa ũgĩaga na hinya, tondũ na maũndũ marĩa Jesu aragia rĩrĩa akuire nĩguo magĩire na hinya. Na nĩkĩo wonaga mũciari akuhĩrĩria gũkua, ona mũndũ ũtainũkaga nĩ ainũkaga, nĩgetha akaigua atĩrĩrĩ, guka ekuga atĩa ciugo cia mũico, mami ekuga atĩa ciugo cia mũico, nĩ egũtiga kĩrathimo kana iga ndikanagae. Ũguo noguo na ithuĩ twagĩrĩirwo kũmenya atĩrĩrĩ, onacio ciugo cia baba wa bũrũri rĩ, ciĩ muoyo na nĩ iraria. Na maũndũ maya aririe, tũthure maũndũ matatũ rĩ, nĩmo marĩ kuo ihinda-inĩ rĩrĩ. Andũ nĩ marakua o ta ũrĩa augire. Tũrona andũ magĩkua na magathikwo, tũrona andũ makĩrathwo magakua, tũrona andũ makĩũragana magakua, tũrona mũndũ akiuga ndĩrerirĩria gũkua, niue Ruto, kuja uniue, tuma askari wako wacha waniue, kwani wewe utakufa? Hata wewe utakufa. Tondũ mũgambo nĩ wekire atĩa? Nĩwaririe. Nĩ waririe. Rĩu mũgambo ũyũ, barũthi, ũragũcukumithĩrĩria gĩkuũ-inĩ, na andũ angĩ magacoka makaihũrwo nĩ roho wa kwenda kũraga. Koguo kando na thigari rĩ, ũrĩa mũraiga atĩ nĩ iraratha andũ rĩ, na gũkũ ithuĩ rĩ, ona ithuĩ twĩna roho wa kwenda kũragana. Barũthi, ona ndona ũgĩthiĩ wega, ndĩreciria ũrĩa ingĩkũnina. Wona Reverend Maina agĩthiĩ wega, ũreciria ũrĩa ũngĩmũgũithia, ũrage ngoro yake, nĩgetha ũguo augaga atige kuga. Ti andũ othe magũkenagĩrĩra. Koguo rĩ, ũrarora bũrũri witũ, ciugo iria ciaririo rĩ, nĩcio cikuo. Kĩu kĩngĩ twerirwo tũcagũre gũthiĩ njera. Andũ nĩ marathiĩ njera. Nĩ ciana cigana thaa ici ithiĩte njera, na maũndũ marĩa marathitangwo namo marathitangwo tarĩ gĩtoi, tarĩ mũndũ ũgwĩkaga ũharibu mũru mũno, ta mũndũ ũragĩte. No andũ aya rĩ, nĩ ngwenda mamenye atĩrĩrĩ, ona mũndũ ũngĩ wĩ njera ndarĩ maandamano-inĩ, ona mũndũ ũngĩ wĩ njera ndarĩ ũici-inĩ, no ekaga maandamano ma thayũ. We ndarĩ na bata na kũiya kĩndũ kĩa mũndũ. No nĩ kwerirwo atĩrĩrĩ, mũcagũre maũndũ matatũ: gũthiĩ njera, kana gũkua, kana gũthama Kenya. Koguo ciana citũ rĩ, ũgakora nĩ irathiĩ njera na makaigĩrĩrwo maũndũ marĩa matarĩ mo, nĩgetha ciugo iria hinge, ũcagũre gũkua, nĩgetha makuĩre njera, nĩgetha mathiĩ njera, ciana ciao ikue nĩ ng'aragu, ciana ikue nĩ tondũ wa kĩeha, tondũ mũgambo ũyũ nĩ waririo, na mũgambo ũyũ wĩna hinya mũno. No nĩa megũka nĩgetha makanje mũgambo ũyũ wario nĩ mũthamaki? No kwarĩria mũthamaki nĩgetha maũndũ maya aririe rĩ, ĩtĩkĩre kũmaugũko augũko. Mũciari angĩrakara rĩ, agwete ciugo rĩ, na githĩ ndũkĩmũkoraga nĩgetha augũko ciugo icio? Nĩ atungatĩri arĩkũ, nĩ mũciari ũrĩkũ, nĩ anake arĩkũ rĩu ihinda rĩrĩ mangĩthiĩ kwĩ mũthamaki mamwĩre atĩrĩrĩ, nĩ tũkĩhĩtie ĩ, onawe nĩ ũtwĩhĩtie ĩ, tũrekere, no ciugo ici wagwetire rĩ, ĩtĩkĩra kugũko, tondũ ciugo ici ciaga gũkanjwo igũthiĩ kinya 2027, kinya mũthamaki ũrĩa ũgoka. Ciugo ici no ithiĩ kinya mũthamaki wa 2030, tondũ nĩ mũgambo wekire atĩa? Wagwatirwo. Ngũcokia thutha hanini. Ciugo iria Uhuru atwĩraga rĩ, eta baba wa bũrũri rĩ, nĩ mũkarira, nĩ mũkerira, nĩ mũkanjetha, niĩ ndigakorwo na ũhoro, ngokaga kwĩrorera mĩtĩ ĩrĩa ndahandire, no inyuĩ nĩ mũkandirikana, mũkarĩra mũka, nĩguo atwĩraga nĩguo. Na githĩ ndakĩrĩ baba wa bũrũri? Na githĩ tũtiamũrumire ĩ? Tũtionire gũtirĩ ũndũ arauga, tondũ nĩ tũrĩkĩtie nake tũkĩaga kũmenya nĩ baba wa bũrũri. Maũndũ marĩa atwĩraga tũkerira rĩ, nĩmo ũmũthĩ tũreka. Nĩguo kũrĩ, nĩ tũrarĩra. Andũ nĩ maroria Uhuru ekuma nakũ. Andũ nĩ mara kinya Uhuru athiĩ kũndũ, andũ maramũthaitha twarĩrie, twarĩrie. No ciugo ũndũ ciĩ rĩera-inĩ rĩ, augire atĩrĩrĩ, nĩ mũkarĩra, no niĩ ndigakorwo na ũhoro, ndoka ngokaga kũrora mĩtĩ. Koguo ona andũ matwĩra twarĩrie rĩ, tondũ nĩ agwetete ciugo, niĩ ndikaria, no gũkira ngakira ndĩrorere maũndũ rĩ, nĩkĩo araremwo nĩ kwaria. Ti kwaria atangĩaria, no ciugo iria aririe rĩ, cirĩ o gũkũ rĩera-inĩ, tondũ nĩ ciakinyĩire Ngai. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, andũ no makararanie na ũndũ ũyũ. Ngwenda mũrore na hĩndĩ ya Uhuru ciugo iria aririe nĩcio ici iratũrĩa ũmũthĩ. Nĩ ngwenda mũrore ciugo iria ciarĩtio ciothe nĩ mũthamaki rĩ, nĩcio rĩu iraruta wĩra. Cianyitana na iria rĩ, cigũthiĩ nginya 2030. Nũ ũgũkora baba ũyũ ũgwĩtwo Uhuru? Nũ ũgũkora baba ũyũ ũgwĩtwo Ruto? Ciugo iria maugire rĩ, metĩkĩre kugũko. Haya, harĩ maũndũ maya matatũ rĩ, nĩ twerirwo tũcagũre kĩngĩ. Okorwo ndũkwenda gũthiĩ njera kana gũkua rĩ, no kinya ũthame Kenya. Hame. Uhame Kenya, na nĩkĩo warega gũthiĩ, warega gũthama Kenya, o mũthamaki ũyũ agetha mawĩra na nja, agagwethera kĩa hinya we ũtoĩ, agoka akamwĩra ndĩna mawĩra 20,000. Koguo anake 20,000 no kinya meke atĩa? No kinya mathi. Mũgambo nĩ wahinga. Koguo we ũtena hinya ona ũtoĩ kana no ũthiĩ nja, tondũ mũgambo nĩ waririe, ũrakorwo ũrathiĩ kĩa hinya, na wathiĩ na kũu we wĩra waku nĩ wathira, nĩgetha mũgambo ũrĩa ũhinge. Ngaiga atĩrĩrĩ, narĩ korwo atungatĩri metĩkĩra tũnyitane, na nĩkĩo ndĩraiga barũthi, ona nĩ tũkũgĩa na igongona. No hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nderire andũ tũgĩe na igongona rĩa gũkanja ciugo ici andũ meĩtaga hacũra, atĩ niĩ ndĩ hacũra. Gũtirĩ mũndũ weĩtire hacũra thaa ici wĩna kĩndũ. Othe nĩ athĩni, othe nĩ mena mathĩna maingĩ mũno me kĩrĩro-inĩ, tondũ ciugo ciaririo nĩ baba wa bũrũri akiuga twĩ hacũra, ithuĩ tũrathĩna kĩmũhuko, nake ũndũ no etire hacũra rĩ, athĩnĩte kĩmeciria, agathĩna kĩngoro, agathĩna kwaga thayũ, na ithuĩ tũkaga kĩndũ mũhuko, tondũ nake nĩ etire hacũra. Koguo rĩ, ngĩra andũ tũgĩe na ihinda rĩu rĩa kũgĩa na igongona, mũndũ wothe weĩtire hacũra rĩ, na bottom up rĩ, tũkanje ciugo ici haya tũtanakua, tũtanathiĩ njera rĩ, tondũ ciugo ici nĩ iraria rĩ, na ciana citũ ciaimĩra maandamano no igũkua, tondũ ciugo nĩ ciaririo rĩ. Tũgĩe na mũthenya wa kũbanga igongona rĩa gũkanja ciugo ici ciaririo nĩ mũthamaki. Na andũ matikahũthie, tondũ ciugo ici ina hinya mũno, nĩ ikũnina ciana nyingĩ mũno, nĩ igũtwara andũ aingĩ njera mũno. Na ngwenda gũkwĩra barũthi, ũrore kumagia ũmũthĩ, ũmũthĩ ndiũĩ nĩ mweri cigana, Ũrore kuma ũmũthĩ kinya 2027, twaga gũkorwo tũkanjĩte ciana ici, gũkanja ciugo ici, ndakwĩra kwĩna andũ aingĩ mũno megũkorwo mathiĩte njera, na angĩ ti kwĩhia, angĩ marĩgĩragwo nyũmba. Na nĩkĩo ũrakora atongoria aitũ marekĩrwo ciugo nĩ caitani, makauga ciana nĩ ciũragwo, arĩa angĩ makaiga ciana ticio, mwana ũcio tiwe wa mbere gũkua, ciana itũrĩte ikuaga, nĩgetha andũ mararako maumĩre mathiĩ maandamano nĩ ciugo icio, nĩgetha makue na arĩa angĩ mathiĩ njera, nĩgetha ciugo iria ihinge. Koguo nĩ tũrĩ nĩ tũkũgĩa na ũndũ ũcio wa kũbanga igongona. Na Ngai aranjĩra atĩrĩrĩ, ciugo ici ciĩna hinya mũno, na ciugo ici nĩ ikũrĩa andũ aingĩ. Na thaa ici barũthi ngwĩre, nĩ kũrĩ mũndũ wĩ haha ũtwĩroreire, na mũndũ ũyũ no ekwaria ũru, no nĩ atĩrĩrĩ, Ngai aranjĩrire atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ mekwaria ũru, no ciugo ici ndĩmere atĩrĩrĩ, no ikamakorerera. We ũkuona Ngai ta atararia rĩ, we ũkuona ciugo ici ta itarĩ na hinya ĩngĩtarĩria, no wone rĩngĩ Ngai ta atarĩtie, no wone Ngai ciugo ici wone ta itarĩ na hinya harĩ we, no ndĩrerirwo ngwĩre atĩrĩrĩ, we waragia ũru rĩ, weterere ciugo ici ciaga gũgũkora nĩ igakora mwana waku. Na niĩ ndinahoya igũkore kana ikore mwana waku, no Ngai aranjĩrire atĩrĩrĩ, kũrĩ na andũ mekũrumana, no tũgĩkinya 2027 maũndũ mau nĩ mekũmũkora, na nĩ ũkaririkana ũrĩa waririe ũru, either ũnyitĩtwo wĩ njera kana ũnyitĩtwo ũgĩthiĩ kũragwo ũikĩtio mbuti. Nĩ ũkaririkana nĩ wanyũrũririe mũgambo wa Ngai. Koguo rĩ, nĩ tũkũgĩa na igongona barũthi, nĩgetha tũkanje mĩgambo ĩno, nĩgetha tũgitĩre ciana citũ, tuge matigũkua. Mũgambo ũyũ nĩ twaregana naguo, tondũ mũgambo ũyũ nĩ wa gũtũnina kinya ithuĩ atungatĩri. Na nĩkĩo ũrona mũndũ akiuma mũciĩ barũthi, ũkiumĩra ũguo oimĩra wĩna guoya, tondũ ndũĩ kana nĩ ũgũthiĩ kana ũcoke, tondũ twerirwo tũcagũre maũndũ maigana. Matatũ. Maũndũ nĩ matatũ. We niĩ ndikũrĩ, no nĩngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ tũrĩre Ngai-inĩ, tondũ Ngai nowe ũngĩtũteithia. Thirikari-inĩ na arĩa matarĩ thirikari-inĩ othe, gũtirĩ mwena ũtangiuma gĩkuũ. Ĩ tũtironire kinya mũthigari agĩkua? Ĩ tũtionete kinya mũthigari akĩyũraga? Tondũ maũndũ nĩ maigana, kana wĩ mũthigari kana wĩ DCI, nĩwe ũtũmagwo onawe mũthamaki aragĩria bũrũri ũcagũre maũndũ maigana. Koguo DCI onawe he kĩũndũ ũgwĩka gĩkũgarũrũke wĩkore wĩ njera, he kĩũndũ ũgwĩka gĩkũgarũrũke gĩkore onawe nĩ wakua. Wanyita ciugo ciakwa? Na ciugo ici nĩ ngwenda inyitwo nĩ mũndũ wothe. Atungatĩri nĩ tũnyitane, nĩ tũtuĩke kĩndũ kĩmwe, nĩ tũtige gũtahwo nĩ maũndũ ma mbia. Tũtige gũtaho ũkĩyendithĩria he mũndũ ũcio. Rekei twĩre mũthamaki ũhoro wa ma. Na arĩ korwo arĩa marathiĩte State House, na arĩ korwo nĩ marathaithire mũthamaki, tondũ Daudi rĩ, na githĩ ndagĩthaithire Ngai? Athaithire Ngai akĩmwĩra, ngwenda kũgwa moko-inĩ maku, na nĩ ndagũthaitha Mwathani, onokorwo nĩ ũkũhũra hũra ũkĩnjokagia gwaku. Ihinda rĩrĩ, reke ngwĩre, onokorwo ti andũ aingĩ mangĩenda ciugo ici ngĩciaria, ihinda rĩrĩ ti rĩa kũruma kinya mũthamaki. Ihinda rĩrĩ rĩ, nĩ rĩa gũthaitha mũthamaki, tondũ mũthamaki e mwega kana e mũru, ngoro yake ĩkoragwo guoko-inĩ, ngoro yake ĩkoragwo guoko-inĩ kwa Ngai. Twĩ hamwe? Na tondũ ĩ guoko-inĩ kwa Ngai rĩ, na we barũthi ndũrenda ngwĩre ũguo rĩ, we ũrenda ũtuge Ruto must go rĩ, ũrenda tuge one term rĩ, na arĩa angĩ marenda tuge two term rĩ, na arĩa angĩ marenda kuga twĩke maandamano rĩ, nũ ũngĩhota kũhonia bũrũri? Mũndũ wa mbere nĩ Ngai, na nĩ tũregete gũthiĩ mahoya-inĩ nĩgetha tũmũhoe. Mũndũ wa kerĩ no nĩ Ngai atonye ngoro-inĩ ya mũthamaki, athaithwo na etĩkĩre gũthaithĩka, nĩgetha auge atĩrĩrĩ, ciugo iria ndaugĩte rĩ, mũndũ athame Kenya kana akue rĩ, nĩ ndaciugũko. Twĩ hamwe? Nĩ ndaciugũko. Na rĩu kinya harĩa tũkinyĩte rĩ, nĩ ndamwĩrĩire maũndũ, nĩ ndaremirwo nĩ kũhingia, na rĩu nĩ ngwenda twĩke ũũ no no nĩgetha bũrũri witũ ũgĩe na kĩ, ũgĩe na thayũ. No rĩu rĩ, ciugo ici waria, aya marenda ũũ, aya marenda ũũ, angĩ makaiga nĩ Matiang'i, angĩ makaiga no, ona arĩa angĩ makaiga hĩ, ona he mũkũrinũ ũraigire onake nĩ ekũrũgama president. Gũtirĩ mũndũ ũtarenda kũrũgama rita rĩrĩ. No nĩ atĩrĩrĩ, Ngai witũ arotũiguĩra tha. Ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa ngũkũreheire. Reke rĩu nĩgetha ngũnengere ndũmĩrĩri ya mũthamaki ũrĩa Ngai athurĩte, ona gũtuĩka mũtikũmwenda. Tamba ũthomere maandĩko, nyambe ngwete ciugo ici tondũ nĩ ndaigua ngĩenda gũcigweta. First Samuel Ĩĩ, hau 24, ĩĩ, hau mũhari kaigĩrĩ. Kaigĩrĩ. Nĩ ũndũ ũcio Saũlũ akĩoya andũ 3,000 arĩa athuure kuuma Isiraeli guothe, magĩthiĩ gũcaria Daudi na andũ ake gũkuhĩ na ndwaro cia mahiga kũrĩa gũtũũragwo nĩ mbũri cia werũ. Nake agĩkinya ciugũ-inĩ cia ng'ondu iria ciarĩ njĩra-inĩ, naho nĩ haarĩ na ngurunga. Nake Saũlũ agĩtonya thĩinĩ agateithie ageteithie, sorry. Daudi na andũ ake. Mũkinye hau. Haya, haha raini ya kerĩ yaiga atĩrĩrĩ, Saũlũ agĩkĩoya thigari 3,000. Na hĩndĩ ĩno areka maũndũ maya mothe rĩ, nĩ mũthamaki, nĩ na hinya na ũhoti wa gwĩka maũndũ mothe, no mũndũ ũrĩa arateng'erania nake rĩ, ndarĩ na hinya na ũhoti ũcio mũnene. No mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Daudi rĩ, akĩhoka Ngai wake, tondũ Daudi maita maingĩ nĩ aragia akauga atĩrĩrĩ, nĩ ngũtira maitho makwa na igũrũ o kũrĩa ũteithio wakwa ũngiuma. Ĩ hihi ũteithio wakwa rĩ, ũngiuma nakũ? No umire kũrĩ Jehova Ngai, ũrĩa wombire igũrũ na akĩũmba thĩ. Ũmũthĩ andũ matirenda kwĩhokithio Ngai, andũ matirenda gũtira maitho mao na igũrũ, andũ matirenda kũmenya atĩrĩ, Ngai nowe ũngĩrehe kĩhonia kĩa maũndũ marĩa twĩ namo. Nake Saũlũ rĩ, handũ ha ethere bũrũri thayũ rĩ, atuire Daudi nĩwe Caitani, nĩwe ũratũma kwage thayũ, akĩanjia gũteng'erania nake. Saũlũ ona orĩte rĩ, ona agathiĩ akehitha gĩthaka-inĩ rĩ, kũndũ ngurunga-inĩ rĩ, Saũlũ no aramwetha, aramũhĩta ũtukũ na mũthenya. Ũmũthĩ rĩ, atongoria arĩa twĩ nao rĩ, marahĩta Gen Z ũtukũ na mũthenya, mamaikie njera na mamorage. Mũ Gen Z ũtarĩ na silaha, mũ Gen Z ũtarĩ kĩndũ anyitĩte, mũthigari agagũkora agakũratha, mũthigari agagũkora akakũhũra na thimbo iria makoragwo, njũgũma iria makoragwo nacio, mũthigari agagũkora ũkanyitwo, akainamia karamu agakwandĩkĩra maũndũ, agakwandĩkĩra maũndũ ũkaigua ta wandĩkĩra oro mbarĩ barũthi. Tondũ andũ aya rĩ, nĩ marona nĩo mena hinya, nĩo mena kĩraũni, koguo nĩ meheretie Ngai, magatua hinya na ũhoti wothe rĩ wĩ moko-inĩ mao, na nĩkĩo marathitanga ciana matekũmaka na mategwĩtigĩra, ona matekũmenya onao mena ciana, ona matekũmenya nĩ magakua matige ciana ciao na ciana cia ciana ciao. Kĩrĩa mahanda ciana ciao nĩ ikagetha. Kageri karĩa ũgeranaga nako noko ũkagerwo nako. Daudi rĩ, agĩgĩtũra ethaga Daudi. Sorry, Saũlũ agĩtũra ethaga Daudi. Nake Daudi rĩrĩa amenyire Saũlũ nĩ arenda kũnjũraga, agĩthiĩ kwĩhitha. Ũmũthĩ Gen Z nĩ kwĩhitha mehithĩte. Ũmũthĩ kwĩna atongoria marethwo ũtukũ na mũthenya. Ona Kaimbũri nĩ ndĩraiguire nĩ arerirwo athiĩ igoti-inĩ no kwĩhitha ehithĩte. Nĩkĩ? Tondũ nĩ arethwo, kwĩna ũru ũmũng'etheire, ũru ũrĩa ataramenya ngwambĩrĩria nakũ na ngũrĩkĩria nakũ. Tuge atĩrĩrĩ, Saũlũ agĩetha thigari, ta njĩra wethe mũndũ ũmwe wetheirwo thigari 3,000. Mũndũ ũmwe. Ũmũthĩ ũrethwo nĩ ũyũ, ũgethwo nĩ CID, ũgethwo nĩ AP, ũgethwo nĩ thigari cia ngui, ũgethwo nĩ kĩ, magunsi no maragwetha. Ui, Ngai arotũiguĩra tha. Kwanja mũrũthi reke ngwĩre. Maũndũ marĩa matũng'etheire nĩ maritũ mũno na mena ruo na kwĩna kĩrĩro kĩnene mũno. Nĩguo ũiguaga ngĩkwĩra kĩrĩro nĩ kĩnene mũno kĩroka na tũtigĩtie hanini mũno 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 mũno. Nĩ ngũka gũkwĩra na hau. Andũ aya magĩgĩetha Saũlũ, magĩgĩetha Daudi, nake Daudi rĩ agĩkorwo nĩ athiĩte akehitha ngurunga-inĩ ndaro-inĩ cia mahiga. Rĩu wĩra ũrĩa tũreka nĩ kwĩhitha na gũikara ũgĩthikagĩrĩria marauga atĩa. Rĩu ona ndiũĩ tũkũrora naku mũndũ wa Ngai, tondũ rĩu rĩ Daudi nĩ athiĩ kwĩhitha nĩgetha ndakae kũragwo. Barũthi ũngĩtua gwĩtha ũmũthĩ ũyũ rĩ, ta we na nĩguo ũĩkaine rĩ, nĩ kũngĩhota kwĩhitha wage kuonekana? Gũtirĩ. Gũtirĩ kũndũ ũngĩhota kwĩhitha. No nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe ũngĩhota gũkũhitha, etagwo Jehova Ngai. Daudi akiuga, niĩ ngũgwa moko-inĩ maku, tondũ ndĩ moko-inĩ maku rĩ, Saũlũ ndangĩnyona, ndĩ moko-inĩ maku rĩ, mũciĩ ndekũnyona, ndĩ guoko-inĩ gwaku rĩ, DCI ndekũnyona. No tũtinakiuga atĩrĩrĩ, okorwo wĩ kĩmaramari rĩ, na nĩ ũreka maũndũ matagĩrĩire rĩ, tũtiraiga ndũkagwe moko-inĩ, ndũkanyitwo nĩ andũ acio, gwa moko-inĩ mao, tondũ nawe wanagĩka maũndũ matarakenia andũ kana matarakenia bũrũri. No andũ arĩa matehĩtie ũru, matehĩtie rĩ, nĩ matigano nao. Ngai rĩ aromahitha. Saũlũ rĩ, wakinya raini ya kĩ? Twakinya raini ya gatatũ. Nĩ wamĩrĩkia yothe? Atĩ nake agĩkinya ciugũ-inĩ cia ng'ondu iria ciarĩ njĩra-inĩ, naho nĩ haarĩ na ngurunga, nake Saũlũ agĩtonya thĩinĩ ageteithie. Daudi na andũ ake maarĩ kũu thĩinĩ mũno ngurunga-inĩ. Nao andũ a Daudi makĩmwĩra atĩrĩrĩ, Ũyũ nĩguo mũthenya ũrĩa Jehova aaririe ũhoro waguo, agĩkwĩra atĩrĩrĩ, Nĩnganeana thũ yaku moko-inĩ maku, ũmĩĩke ũrĩa ũkwenda. One, rĩu rũthĩrĩria Saũlũ rĩ athiĩ gwetha Daudi nĩgetha amũnine. No kũrĩa ehithĩte rĩ, Saũlũ mũthamaki akĩra andũ atĩrĩrĩ, ikarai haha ĩ, mũnjeterere ĩ, nyambe thiĩ ndĩteithie. Kũrĩa athire gwĩteithĩria rĩ, ngurunga-inĩ rĩ, na nĩ wona kuma tene na andũ matũrĩte meteithĩtie kũndũ gũtiganĩte. Kũrĩa athire gwĩteithia rĩ, nakuo nĩkuo Daudi ehithĩte ngurunga-inĩ thĩinĩ mũno. Twĩ hamwe? Nĩkuo ehithĩte. Na nĩkuo ahithĩtwo nĩ Ngai, nĩgetha Ngai aheane thũ yake. Na nĩguo ndĩrenda kwĩra mũndũ ũmwe wa Ngai atĩrĩrĩ, ũngĩhoka Ngai, ũmũrũmbũyagie na ũmũrongoragie hĩndĩ ciothe, Ngai nĩwe ũrĩkũhithaga, nacio thũ ciaku rĩ, ona ciehitha ona ciagwetha rĩ, ona makũhĩte na njĩra ciothe rĩ, Ngai ndarĩ ũndũ ũmwe ona ũmwe agakũhitha, no akarehe thũ icio maitho-inĩ maku ũcione, na Ngai aiconorithie, tondũ we nĩ akwendete. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ gwĩtwo Saũlũ aingĩrire ngurunga agĩteithia rĩ, nake Daudi akĩmuona. Rĩrĩa amuonire, andũ a Daudi rĩ makĩmwĩra atĩrĩrĩ, atĩ ũmũthĩ nĩguo mũthenya ũrĩa ũtuĩtwo. Hĩ, haiya, ĩ kwĩ mũndũ ndĩrarĩria haha, nduge ameni. Atĩ ũmũthĩ mũndũ ũrĩa atũraga atwethaga nĩgetha akũnine mũnene witũ, mwathi witũ, ũmũthĩ nĩguo mũthenya ũrĩa mũnene atĩ Ngai aheanĩte Saũlũ moko-inĩ maitũ nĩgetha twĩke nake ũrĩa ekwenda. Andũ aya magĩkena mũno na makĩmenya ũmũthĩ Saũlũ ndarĩrara muoyo. No mũndũ ũgwĩtwo Daudi, ona Saũlũ akĩenda kũmũraga, ona Saũlũ amwethaga ũtukũ na mũthenya, Daudi arĩ na roho wa Ngai. Akĩra andũ ake nĩ wega, nĩ mũthenya mwega Ngai amũheanĩte, no na kũhana oro ũguo rĩ, ndigwĩtĩkĩra kũraga mwathi wakwa. Ĩno imagine mũndũ ũragwetha akũrage na wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrũa nake na kũmwĩta ciugo njũru njũru njũru, no Saũlũ rĩ aranyiha akamwĩta mwathi wakwa. Ũmũthĩ Kĩrĩa kĩranyarira bũrũri, kĩrĩa kĩranyarira makanitha, kĩrĩa kĩranyarira mĩciĩ itũ nĩ tondũ wa kũrega kwĩnyihanĩria. Kũnyiha noko kwĩna thĩna, atĩ ona waria kaũndũ mũndũ arakũruma ũrĩa ekwenda, agagũkĩra ũrĩa ekwenda, yani kĩnyararo kĩngĩ ũtangĩhota kũmenya nĩ kĩanaku. No Daudi ona Saũlũ e haha akĩmuonaga, akĩra andũ ake, mũndũ ũyũ ndikũmwĩka ũru, tondũ ona ndamũraga rĩ, ndagunĩka nakĩ? Nĩ ngũmũraga na ngĩe na ngumo. Thakame ĩno rĩ, ĩkwaga gũkanjokerera. Thakame ĩno rĩ, ĩkwaga gũtũra ĩherithagia. Thakame ĩno rĩ, yaga gũtũma ndũre ciana ciakwa irĩraga nĩ tondũ wa thakame ĩno. Akiuga either Saũlũ nĩ mwega kana nĩ mũru kana nĩ arenda kũnjũraga, niĩ ndikũmũraga. Ũmũthĩ nĩ tũrĩ na andũ mangĩtĩkĩra kũnyiha ũguo, mauge atĩrĩrĩ, Rigathi e mwega kana e mũru rĩ, ndikũmwĩka ũru. Ng'ani e mwega kana e mũru rĩ, ndikũmwĩka ũru. Mũthigari auge atĩrĩrĩ, Gen Z marĩ ega kana marĩ oru rĩ, ndikũmanyita, niĩ ndikũratha mũndũ. Nake mũ Gen Z auge atĩrĩrĩ, niĩ rĩ, ndikũgũtha mũthigari ũrĩa nĩ tondũ nĩ mũkenya, mũndũ ũrĩa nĩ wĩra arĩ na arerwo nĩ kwĩrwo arerwo eke kũringana na watho wao na katiba yao ũrĩa yugaga. No no uge atĩrĩrĩ, nĩ ngũnyiha, ndikuoya ihiga niĩ ngũthe mũthigari, tondũ mũthigari ũyũ rĩ, rũciũ nĩ ngamũbatara. Mũthigari ũyũ thaa ici rĩ, ararangĩra andũ arĩa athure, nĩguo aya athure marĩkia kwehera rĩ, arĩa makaingĩra matarĩ athure rĩ, mũthigari oro ũyũ rĩ, nĩwe ũgakorwo akĩmarangĩra. Ũgathiĩ na mbere kũmarangĩra. Ĩtiguo hĩndĩ ĩyo ningĩ rĩ, twendaga kũmũraga, no nĩ twanjia kũmũkenerera, nĩ gũkorwo mũthigari ũcio ũreciria kũraga rĩ, 2027 rĩ, nĩyo ũgatuĩka ũteithio waku. Nawe mũthigari, ngwĩre, mũjenzi ũcio ũrenda kũraga, tondũ ndonire mũthigari ũngĩ atengeretio mũjenzi akĩũrĩra kũndũ kanitha-inĩ. Kinya jenzi nĩo maramwĩra, ingia huko ndani kabisa ujifiche, watakuua. Mũcinga waku ndũnagũteithia, kĩraũni gĩaku gĩtinagũteithia, no worĩra nyũmba-inĩ ya Ngai, kanitha thĩinĩ, tondũ kwa Ngai nĩ kũrĩ ihonokero. Na arĩ korwo mũthenya wa ũmũthĩ twetĩkĩra kũnyiha, tũrĩre nyũmba-inĩ ya Ngai, nĩmĩ citũ rĩ, twĩrute ciugo iria njũru, ciugo cia kũnyarira, ciugo cia gũtũma bũrũri witũ ũgĩe na mbara na ũgĩe na rũmena. Agĩgĩteithia nake Daudi, thoma hau. Nake Daudi agĩkuruma atekuonwo, agĩthiĩ agĩtinia gĩcũrĩ kĩa nguo ya Saũlũ. Thutha-inĩ Daudi akĩigua ngoro ĩkĩmũciirithia nĩ ũndũ wa gũtinia gĩcũrĩ kĩa nguo ya Saũlũ, akĩra andũ ake atĩrĩrĩ, Jehova arongiria njĩke ũndũ ta ũcio kũrĩ mwathi wakwa, ũcio mũitĩrĩrie maguta wa Jehova. Noigua nĩaiga Jehova kwanja tiwe araiga Ngai mbere. Ngai atĩ ũrongiria ndikae gwĩka mũndũ ũcio ũru. No Daudi rĩ, agĩthiĩ akurumĩte akurumĩte, agĩkinya harĩa Saũlũ eteithagĩria, akĩnyita gĩcũrĩ kĩa nguo yake, agĩgĩtinia na agĩtigwo nakĩo. Nĩwona na arĩ korwo kwaria maũndũ atĩ we ũratwĩka ũru rĩ, kũgĩe na kaũndũ kangĩtũma tũkaririkana we nĩwe warigĩrĩirie ikuũ iria cingĩonekanire 2025 2026. Na arĩ korwo kwaria na kaũndũ gagatũma tũkũririkane maũndũ marĩa wekire mega, maũndũ marĩa wekire magũtũma bũrũri witũ ndũgaconoke. No nĩ atĩrĩrĩ, niĩ nawe rĩ, nĩ twagĩrĩirwo kwĩmenya mũno tũranagia kĩ. Atongoria aitũ rĩ, nĩkĩ mũrorania? Kaĩ mũgũtũra mũikarĩire itĩ icio? Na githĩ to mũkehera cikarĩrwo nĩ andũ angĩ, o tũrĩa gĩikarĩire gĩtĩ kĩu gĩaikarĩirwo nĩ mũthamaki ũgwĩtwo Moi nĩ eherire, Kenyatta nĩ eherire, Kibaki nĩ eherire, ũrĩa tũtigĩtwo nake nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta, na Ngai aromongerera matukũ ma gũtũra. Ona inyuĩ mwĩtĩ-inĩ rĩ, no mũkehera na cikarĩre andũ angĩ. Koguo we wĩciragia atĩ no kinya ũrũithie bũrũri rĩ, na arĩ korwo twahoya Ngai atĩ akũrigĩrĩrie gũita thakame, we ũbangĩte kinya 2027 atĩ ũyũ angĩkahĩtũka, atĩ ũyũ ũngĩkathurwo, atĩ nĩ ũkaruta mbara na we nĩ ũkanengerwo mbia ũthiĩ ũkanyarire andũ aku. Na arĩ korwo waihũrwo nĩ roho wa Ngai ta mũndũ ũgwĩtwo Daudi akĩra Ngai atĩ Ngai wakwa ũrondigĩrĩria kanua gakwa. Ona ũndũ o wothe ingĩenda gwĩka wa kũnina mwathi wakwa, niĩ ndigũita thakame. Nĩ kũrĩ andũ maraita thakame na Ngai ndarakena. Nĩ kũrĩ andũ mararia magathũkia ngoro cia andũ arĩa angĩ, ona ũkaigua rũciũ to takaria. No nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ona kwagĩa mbara rĩ, tũkũgwa moko-inĩ ma Ngai. Njuge atĩrĩrĩ, ona Gen Z nĩ matige rĩu gwĩka maandamano, nĩ tũgwe moko-inĩ ma Ngai, tondũ maũndũ nĩ matatũ: ũcagũre gũkua, kana gũthiĩ njera, kana gũthama Kenya. Handũ ha maũndũ macio rĩ, nĩ tuge ta Daudi atĩ nĩ tũkũgwa moko-inĩ ma Jehova Ngai, tondũ nowe ũretũiguĩra tha, nowe ũretũhonokia. Tondũ twarega rĩ, Caitani nĩ etũneanĩte. Ona twarega rĩ, mũgambo nĩ mwarie, nĩ tũkũhatĩrĩrio kĩũndũ-inĩ kĩrĩa na tũkore tũgĩthikana mũno. Ngai witũ arotũiguĩra tha. Ndũthomere hau hangĩ ndĩkie. Oho. Jehova arongiria njĩke ũndũ ta ũcio kũrĩ mwathi wakwa, ũcio mũitĩrĩrie maguta wa Jehova, kana ndĩmwĩke ũũru na guoko gwakwa, nĩ ũndũ nĩwe mũitĩrĩrie maguta wa Jehova. Arĩkia kwaria ciugo ona icio, mũru, onokorwo nĩo methurĩire, araiga ndikũmwĩka ũru, Nĩ ũndũ nĩwe nĩ twekire mũitĩrĩrie. Uhuru ũru, na mũthamaki ũyũ wĩkuo rĩ, no arekwo ũru. Saũlũ ndathurĩtwo nĩ Ngai, no Daudi akiuga ndikũmwĩka ũru. Aha. Nĩ ũndũ nĩwe mũitĩrĩrie maguta wa Jehova. Maguta me hinya. Arĩkia kwaria ciugo icio, Daudi agĩkaania andũ ake na ndaamarekire mokĩrĩre Saũlũ. Nake Agĩkania andũ ake. Ake. Ndetĩkĩrire mokĩrĩre Saũlũ. Saũlũ. Ruto nĩ arakania andũ ake ũmũthĩ? Ndaramakania, marauga ũrĩa mekwenda, ũrĩa arauga nĩguo marauga. Rigathĩ nĩ arakania andũ ake? Aca. Raila nĩ arakania andũ ake? Koguo o gĩkundi o gĩkundi rĩ, kũrĩ o ũrĩa kĩrauga, tondũ matirĩ maretigĩra Ngai, matirĩ maretĩkĩra kũgwa moko-inĩ ma Ngai. Na mangĩenda bũrũri ũyũ ũgĩe thayũ rĩ, nĩ meke ta ũrĩa Daudi ekire, agĩkania andũ ake tũtikae gwĩka ũru. Thoma. Ha? Akĩra Saũlũ atĩ okay. Ningĩ Daudi akiuma ngurunga-inĩ ĩyo, akĩanĩrĩra agĩĩta Saũlũ, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, "We mwathi wakwa mũthamaki!" Rĩrĩa Saũlũ ehũgũrire, Daudi akĩinamĩrĩra, agĩturumithia ũthiũ thĩ. Akĩnyiha mũno. Thiĩ na mbere. Akĩra Saũlũ atĩrĩrĩ, "Nĩ kĩĩ gĩtũmaga ũthikĩrĩrie andũ rĩrĩa mekuuga atĩrĩ, 'Daudi nĩeciragĩria gũgwĩka ũũru'? Ũmũthĩ nĩweyonera na maitho maku ũrĩa Jehova egũkũneanĩte moko-inĩ makwa kũu ngurunga-inĩ, kũrĩ andũ amwe maningĩrĩirie ngũũrage, no ndakũhonokia. Ndoiga atĩrĩrĩ, 'Ndikuoya guoko gwakwa njĩke mwathi wakwa ũũru, nĩ ũndũ nĩwe mũitĩrĩrie maguta wa Jehova." Ai, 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 ai. Agĩkĩnyita kinya gĩcora kĩrĩa kĩa nguo, akĩanĩrĩra agĩta Saũlũ. Thiĩ ũthĩkie maandĩko mau, no twage gũthoma rĩngĩ. No rĩrĩ, agĩkania andũ ake matikae gwĩka ũru. Ũmũthĩ andũ a bũrũri, maũndũ marĩa mareka moru rĩ, nĩmo maramatua mama, namo maũndũ mama rĩ, maratuo nĩ ma maheni. Ona tũkĩheana kiugo ta gĩkĩ, mũndũ wĩtwo barũthi rĩ, no kĩhonie bũrũri, no andũ matirakĩoya tarĩ kĩa Ngai, tondũ tũkinya wĩke ũru, nĩ wagĩrĩirwo kinya ũkanie rũrĩmĩ rwaku, nĩ wagĩrĩirwo ũkanie andũ arĩa me thutha waku. Ũkorwo wĩ gavana, kania andũ aku. Ũkorwo wĩ MCA, kania andũ arĩa ũtongoragia. Ũcio ũngĩ nĩ akanie andũ ake. No nĩ atĩrĩrĩ, Daudi rĩ, nĩerire Ngai, "Ndigĩrĩria ndikae gwĩka ũru. Thakame ĩno ĩraitĩka nĩgetha mũikarĩre itĩ-rĩ, kĩguni kĩanyu nĩ kĩ? Rĩrĩa mũkehera itĩ-inĩ icio rĩ, either mũkorwo mwĩ muoyo kana mũtarĩ muoyo rĩ, itĩ icio rĩ, thakame ĩyo yaitĩka rĩ, ĩgatũra ĩrĩraga." Nake mũndũ ũgwĩtwo Daudi rĩ, akĩra Saũlũ atĩrĩrĩ, "Andũ akwa, onokorwo nĩ maningĩrĩirie ngũrage rĩ, niĩ nĩ nemiro, ndingĩhota, tondũ Ngai nĩ andigĩrĩirie niĩ ndikae gwĩka ũru." Andũ no metĩkĩre kũrigĩrĩrio nĩ Ngai. Ũru ũcio ũranengerwo mbia ũgeke andũ, ũtigane naguo. Ũguo ũrabanga gwĩka rĩ, ũguo ũrabanga kwaria ũru rĩ, wĩno kũtangĩhoya Ngai agũteithagie ĩ, akũrigagĩrĩrie. Nake Saũlũ rĩ, ona ũndũ amwethaga rĩ, amwĩke ũru rĩ, rĩrĩa aiguire ciugo icio, endire mũndũ gwĩtwo Daudi na akĩmũtĩĩa na akĩmũtua mũrata wake. Koguo rĩ, nĩ kũrĩ maũndũ marabatara kũrigĩrĩrio bũrũri-inĩ nĩ ababa a bũrũri na aguka a bũrũri. Nĩgetha bũrũri ũyũ wĩgĩre na kĩ? Wĩgĩre na thayũ. Tondũ korwo Daudi nĩ endaga kũmũraga, nĩ angĩamũragire. No nĩ kwĩrwo nderirwo nĩ andũ ngũrage, no ngiuga mwathi wakwa, tondũ wĩ mũitĩrĩrie maguta wa Ngai na nĩwe Ngai athurĩte. Na nĩwona harĩa Samueli yugaga Saũlũ ndathurĩtwo nĩ Ngai, nĩ andũ mamũthurire, no nĩ aitĩrĩirio maguta. Ũmũthĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, mũthamaki mũru rĩ athuragwo nĩ Ngai, mũthamaki mwega rĩ athuragwo nĩ Ngai. Na tũngĩaga gũtĩĩa maguta macio rĩ, nĩ gũtũnyarira matũnyariraga. Ũmũthĩ kiugo kĩu ndaria rĩ, barũthi rĩ, waiga nĩ andũ aigana mekũregana nakĩo atĩ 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 ũyũ nĩ mũitĩrĩrie maguta tũmũtĩe? Gũtirĩ, matingĩtĩkĩra. No nĩ kiugo Saũlũ agĩtĩĩa, atĩĩa mũthamaki rĩ, ũrĩa wendaga kũmũraga rĩ, ngoro yake ĩkĩgĩa na ũhoreri na agĩtiga gũcoka gwetha Saũlũ. Koguo na ithuĩ kwĩ maũndũ tũngiuga nĩ tũtige kũraga ciana, nĩ tũtige kũraga kanitha, nĩ tũtige gwĩka maũndũ marĩa maratũma andũ marakare, ona nĩ tũtige kuga nĩ tũraka kĩgongona State House kĩhane tarĩ kũhakwo tũrahakwo nĩgetha tũkire tuone tarĩ ũndũ mwega. Kĩu kĩgongona gĩtiagĩrĩire kũu, no nĩ wega wake kĩgongona nja ya State House, tondũ rĩu kũ nyũmba-inĩ cia ũnene gĩtiagĩrĩire, gĩtiagĩrĩire ona gĩtingĩkorwo na roho wa Ngai. No nĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ kĩgongona nĩ gĩakwo nja, okorwo nĩ mũndũ, okorwo nĩ kĩrako kĩna muoroto wa ũndũ ũngĩ rĩ, nĩ sawa, nĩ gĩgĩakwo na njĩra icio. No niĩ nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, rũrĩmĩ nĩ ta gacinga karĩ na mwaki, nĩ gacinaga thĩ, mĩtĩ yothe ĩgathira. Andũ a Ngai, niĩ ndamũthaitha na kiugo kĩu, no thiĩ ũthome ũkĩrĩkie, tondũ nĩ kĩega mũno. Daudi nĩ aregire gwĩka, nĩ erigĩrĩirie. Ona twerwo tũi tũgeke ũru rĩ, we ũkĩrĩ na hinya na ũhoti wa kuga ndigwĩka ũru. Ona supermarket ĩno ya tuo rĩ, ũrenda kuga Ngai nĩ gũkena arakena rĩrĩa mũraiya? Ngai nĩ gũkena arakena rĩrĩa mũraiya nduka ciothe taũni? We ndũngĩhota kwĩrigĩrĩria uge niĩ nderi ndahoya Ngai andigĩrĩrie ta Daudi ndikae gwĩka ũru. Nĩ andũ aigana thaa ici megũthiĩ irima? Nĩ andũ aigana megũthiĩ irima nĩ tondũ wa pressure, tondũ nĩ maraiywo indo ciao? Nĩ aigana mararĩ na cukari, rĩu cukari nĩ ũrahaicire, me mathibitarĩ makomete tondũ nduka ciao nĩ iraiyirwo ciothe na gũtirĩ mũgabana ũgũka gũgũteithĩrĩria? Koguo rĩ, ruo rwa andũ aya rĩ, no rũgũtũma rĩrĩ, barũthi, ciugo ici ithatũ, maũndũ matatũ rĩ, ruo rũrĩa andũ aya maiyo rĩ, amwe makoma thibitarĩ rĩ, angĩ matigwo na marũni matoĩ makarĩa atĩa rĩ, ruo rwa andũ aya rĩ, nĩ rũgũtwarĩrĩria ciana imwe gĩkuũ-inĩ, tondũ Ngai ti gũkena arakenire. Ti kuga atĩ nĩtũregire maandamano wega, kũrairwo kũrathi, maũndũ mau matikenetie Ngai. No nĩ atĩrĩrĩ, korwo nĩ maandamano ma thayũ rĩ, gũtarĩ mũndũ gũita ũrĩa ũngĩ thakame rĩ, gũtarĩ mũndũ ũkũiya kĩndũ kĩa mũndũ rĩ, nĩ wega. No rĩu rĩ, tũnyitei Bibilia, tumĩre barabara, tũthiĩ tũkĩhoyaga, na Ngai witũ nĩ egũtũigua. Tũtigĩtie kĩ? Ai, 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 ah. Njoke njĩre andũ atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndĩrona kwĩna gĩkundi kĩngĩ gĩkũgĩa kĩũru mũno, na nĩ twakinya rĩrĩ, nĩ tũkinyĩte handũ ikundi cigũkorwo cikĩyumĩria cia kũgĩra mũndũ nyũmba. Andũ maraigwo DCI, no ĩ gũtirĩ na ikundi ciretagwo anga goons, irekaga ũrĩa ikwenda. Rĩu kwĩna gĩkundi kĩngĩ gĩkumĩra kĩũru mũno, na ũgũkora mũgĩkũyũ ararũa na mũgĩkũyũ, na gĩkũyũ nĩ gĩkũninana mũno. Na gĩkundi kĩrĩa gĩgũthondekwo kana kĩra, niĩ ndĩrona thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho kĩna warie mũno. Ona andũ arĩa mũraria thĩinĩ wa social media, mũndũ nĩ arĩgĩragwo kũrĩa arĩ. Nĩ mũkuona kinya andũ aya, tondũ maũndũ nĩ matatũ. Gĩkundi gĩkĩ gĩkũihũrio na roho wa kũraga, ũkanyitwo mĩgwate, ũgathiĩ ũgateo, ũkaga. Na Ngai atũiguĩre tha na ũnjigue wega, tondũ ũndũ ũyũ wĩho, na nĩkĩo ndĩrambĩte gũkira ũguo nyambe ndĩũhoere, nĩkĩo itarokĩte njuge atĩrĩrĩ, andũ aya tondũ meho na nĩ maremenya rĩ, na nĩ matũthikagĩrĩria rĩ, kaĩ mũtangĩhana Daudi, muge ithuĩ tũtigwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo tũkorage andũ aitũ, tondũ nĩ gĩkundi gĩgũkorwo kĩna hinya mũno mũno, na nĩ hegũkorwo hena andũ mena hinya mũno me harĩa igũrũ megũkorwo makĩhe gĩkundi gĩkĩ hinya. Koguo na mĩtambo-inĩ social media rĩ, nĩ kũrĩ maũndũ ũrĩaragia ũkagĩrwo, ũgakanio, kana magakuoya magathiĩ magakũhitha kana magakũraga. Gĩkundi gĩkĩ rĩ, nĩ gĩkwanjia kinya kũng'ea andũ. Mũrĩkoraga mũndũ akuĩrĩire barabara, mũrĩkoraga mũndũ Arengetwo guoko, akarengwo kũgũrũ, akarengwo mũtwe, tondũ andũ nĩ maronekanire matiretigĩra thirikari, matiretigĩra kinya o enyewe kwa enyewe kũrũa, no nĩ kũrethwo kĩũndũ kĩrĩa gĩgũtũma barũthi ũgĩthiĩ kuga ũndũ mũna kana gwĩka ũgetigĩra. Wathiĩ kũhũra mwena mũna, kwĩna gĩkundi gĩgũkorwo kĩna hinya mũno. Na njuge atĩrĩrĩ, gĩkundi gĩkĩ nĩ gĩkũnyarira kinya mĩcemanio ya Rigathĩ wa Gachagua mũno. Andũ arĩa othe marĩ mwena wa opposition, ndaiguire Ngai anjĩra ndĩmwĩre atĩ mĩcemanio ĩrĩa mũgũkorwo mũgĩka, mwĩmenyerere mũno. Andũ rĩu megũkuĩra kuo mũno, andũ rĩu mekunĩkĩra kuo mũno, tondũ rĩu kwĩna spirit, kwĩna kĩroho kĩngĩ kĩreunga na kĩna wariĩ mũno, na nĩ gũkũgĩa mbara njũragano mĩcemanio-inĩ ĩyo, nĩgetha andũ arĩa metherwo macira, nĩgetha andũ arĩa niĩ ndiũĩ ngũtarĩria atĩa barũthi, tondũ niĩ ndĩrona mĩcemanio-inĩ andũ makoretwo na thimbo na mabanga mateharĩrĩirie. Nĩ ngwenda mwĩmenyerere mĩcemanio o yothe ya andũ arĩa athure na arĩa matarĩ athure. Kwĩna ũru, na ũru ũyũ nĩ mũnene. Ndamũhoya na Ngai mwĩmenyererei ũndũ ũcio, tondũ ti mwega, na arĩa mekũhũthĩka gũita thakame, Ngai witũ no arona, na arĩ korwo mwagwo moko-inĩ ma Ngai, mũtikae gwĩka ũndũ ũcio. Njoke njuge, Rigathĩ wa Gachagua, hoya Ngai waku, nĩ tondũ thũ nĩ nyingĩ iteng'eranĩtie nawe. Nyambe njuge barũthi, na ũndũ ũyũ nĩ ndĩrĩga kuuga, nĩ kũrĩ na mbara. Nona ciama ici ciothe ciĩ Mount Kenya nĩ mekũruta mbara ĩmwe nene mũno, na ĩyo ti Ruto o enyewe. Gũkumĩra mbara nene mũno, na nĩ mekũrumania mũno, na Agĩkũyũ nĩ mekũgayũkana, na mbara ĩno ndiũĩ ĩkũhorio nũ, na andũ aya nĩ mekwaga kũiguithania, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarenda kũrũgama president. No haha marenderea mekwanjia kũrũĩra rĩ, mũthamaki mwega na mũru athuragwo nũ? Nĩ Ngai. Koguo rĩ, memenyerere. Tũkiuga one term, ndũgekore nĩ two term, tondũ nĩ kũrĩ roho ũgũtonya thĩinĩ wa atongoria wa Mount Kenya, na nĩ mekũrũa mũno, na kwĩna ikundi cia kũmahurunja ingĩ ci kuma na gũkũ, andũ makarehwo kuma na gũkũ rũgũrũ, makarehwo kũrĩ inyuĩ, na kũgĩe mbara nditũ mũno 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 mũno. Ngai aromũteithia na amũiguĩre tha. Niĩ nĩ ndarĩkia. Nĩ ngũkwĩrĩte ũrĩa nyonekanaga. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 006 332, 0723 006 332. Ũngĩenda gũtũ support kũgũra gĩtĩ kana ũndũ o wothe, namba ĩyo nĩyo ũngĩhũrĩra. Ĩkũrehe rĩtwa Wilson Muthondu Irungu. Ngai aromũrathima, na we wanatũma kĩndũ gĩaku, ngaiga Ngai akũrathime. We wanatũ support ũgatũnyitĩra na njĩra ĩno kana ĩno, Ngai arokũrathima na agwĩke maũndũ mega. Na tondũ mathaa nĩ mathira rĩ, ũndũ ũcio ngugĩte video ĩno ĩngĩ tũreka rĩ, tũgũkiugĩra hau. Oh, njetereire ĩ. Tũkugĩra hau. Okay. Haya. Tũkugĩra hau. Sawa. Tondũ he ũndũ ndaigua Ngai anjarĩria rĩrĩa o haha. Ĩĩ. Okay. Tondũ ndaigua ciugo iria ndaria rĩ, ciĩna hinya mũno, na andũ aya nĩ marabatara macinyite na hinya mũno, tondũ no imateithie. Ũguo metereire kũigua rĩ, tondũ no Ngai warĩtie rĩ, na Ngai Ngai witũ ndaceragĩrwo, oka hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Ũguo ndaiguithĩka rĩ, ngĩaria rĩ, reke twarie video ĩno ĩngĩ. Na ũnjĩtĩkĩrie tu na mwĩroreri witũ, niĩ thiaga ũrĩa ndaigua roho wa Ngai akĩnjarĩria. Ngai amũrathime na amwĩke wega, na wapenda sana. Okay. Good, thank you so much mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV. Ndirĩ kiugo ona kĩmwe niĩ nguongerera. Wethikĩrĩria na wona wathikĩrĩria mũngĩ nĩ mũtare. Ĩĩ. Tabarĩra ĩno ĩkũrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center. Oya namba ciao 0798 333 000, 0798 333 000. No warie na Express Terrazzo Center, na nĩ njũĩ nĩ megũka site-inĩ yaku magwĩkĩrĩre terrazzo thĩinĩ wa kaunti ciothe 47, na nginya mena rori ya gũkũrehera material. Koguo maroka makoya ithimi, moka ũkamũkĩra quotation, mũgabanga na maũndũ mothe magakorwo me mega. Oya namba ciao 0798 333 000. Ngũkũhete cia kũrĩa Sagana, ũkuoya namba ya thimũ 0798008008 nĩ ũndũ wa mburoti iria ngũria itigarĩte ithatũ na igĩrĩ ciĩ hamwe. Koguo nĩ wega gwĩbanga. 650 cash ũrĩhe na mweri ũmwe, 700,000 ũrĩhe na mĩeri ĩtatũ. Installment na installment ya mĩeri 6 ũrĩhe 750,000. Deposit nĩ 200,000 na thogora ũcio nĩ inclusive of title deed. Ngwaria nĩ ndagĩka 2 kuma highway-inĩ ĩno ya Nairobi gũthiĩ Nyĩrĩ, handũ hetagwo gatagatĩ ka Makutano na Sagana. Koguo nĩ handũ very prime, no ũrĩme, hena majirani, thitima irĩ hau, maĩ magerete hau, kila kĩndũ kĩ on site. Koguo nĩ wega gũgĩbanga, no ũrĩme na wake mũciĩ wa gũikara na ihenya mũno makĩria. 0798 008 008. God bless you so much. Bye bye. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terrazzo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo Ruiru Bypass Kamakis pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 000. Express Terrazzo Center Bypass. You dream it, we fix it.